Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Mukirere unatokonyete ugeni thiini wa ikereka ria kerire ibari riria tafarira ya Gikuyu TV rucini rwa muthito gukumenyithite ni tariki 18 na ni mweri wa kanana mwaka wa 2020 riu tukuingira thiini wa ikereka ria kumurika maria mandikitwo thiini wa gatheti ona gutuika tinawari muno makiria no ni na njira ya gukuhinyiria tu manini ma maria mahandikite etha tuthie na mbere ukorwo tukinyukania ikinya gwa ikinya thiini wa tafarino ya Gikuyu TV rucini rwa umuthi tuguda kumenyithia njikirite iratu cia Gakuyu wa Kamau na Mwangangi wa Kimani na uthi haria Facebook ya Gikuyu TV na ni witokora hau ni Gikuyu Television na utige woni waku igi maria makihanikite hau hanyuja na maria hihi ungitanya makoro makihanika muno makiria guku furini tuko tukimurikana tukihinyia maria maraire mahanikite na maria marahanika thiini wa flori na tuko tukimurika mamo maoni maku isha ikuhituko bila na gatheti ya The Daily Nation Day of Terror. Gatheti ino ikiaririria ni muthenya uria urakoretwo thirurukiirio ni ituria guoya muno makiria hari amwe a senators na aria makoretwo makiregana na mutaratara uria urandikithitio wigie ugai wa kigina. Gatheti ino bica nene ironania hau ni senator wa Kakamega Cleophas Malala athirurukiirio ni Aruna Getare Ndamaulekina Kituba Murkomen Mutura Kilonzo Junior gatagati kagi na aria mararokete gwake rucini rwa ira ni gugutigirira ati ndanakorwo agikio ngono uria thutha mutheria arakorirwo akineana kuri maabitha bũrũri na gukorwo agitoro thiini wa kaunti ya Kakamega. Gatheti ino ikihinyia rugano ruru karatathi namba 4 na namba 5 hau niho tugukorwo tugithie tukwamba guthi karatathi namba 5 niho rugano ruru rwarumanira na ruria rwi haria mbere ya gatheti ino. Gatheti ino ni irahinyia na kinyi kigie kiagago kiria kirarokire muthenya wa ira kuri senator atwaria ni Christopher Lagat Stephen Leregwe ondo mwena senator wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala marakorirwo muthia makineana kuri maabitha borithi thutha wa gukorwo maraire makihitu ni maabitha ya thiini wa kuria makoragwo magikara. Gatheti ino ina bica ya senator wa kaunti ya Kakamega ya Bomet ni Christopher Lagat uria thutha mutheria arakorirwo akineana na kuri maabitha borithi thutha wa gukorwo akithemana na ukumia wa gatano ga kimigithiru. Akiaria na gatheti ino mbere ya koretwo akiambikirwo thabari ya gutwarwo nginyagia kuria kaunti-ini ya Bomet. Gati ni arerire gatheti ino ati arakoragwo akihitwo muno kumana na ati ni arerikanaga ati ari mwoho wa andu aria senators maretaga Team Kenya na aria marakoretwo makiregana na mutaratara wa ugai wa kigina. Ni arahithuria ati ni akoretwo akiaria na atongoria matiganite muno makiria gathi nene thiini wa bunge ya Senate na aria mamwirite ati akorwo akihithana ndagakorwo akiyumiria muthi wa mwambirio wa kimege thiini wa gikaro kiria kiraharirio kia bunge ya Senate. Muroto munene ari ni gutigirira ati nakorwo agicuka kura yake thiini wa wagi wa unyiti mbaru wa mutaratara uyu. Makiria mao ni arauga ati agereretwo agakorwo agikao ni agakorwo akiumburirio mamwe imwe cia thitango na akorwo agikinyio igoti-ini. Undu uyu ni urakorirwo ukiyumiria muthenya wa ira guku nake muruna eno Cleophas Malala na kia kigero gacira gaka kuri arakoretwo hingirite gwake nginyagia mathaa-ini ma mĩaraho no thutha mutheri nake araneana kuri maabitha borithi na maramutoria thiini wa kaunti ya Kakamega. Kuringana na Malala ni ati arecukirwo gukorwo ati ni akorirwo agitabania mucemanio wa muingi kaunti-ini ya Kakamega weekend etuku muno makiria uria wari wa kuheana sanitizer undu mwe na tukuniko twa maniro undu mwe na kanua undu uria urerikana ati ni mugaru na mawatho ma thirikari. Ukinaki urekorete haceke ni senator wa kuria kaunti-ini ya Samburu West Stephen Leregwe uria nake urauga ati arakoretwo ikitio ngono muno makiria akihutania na gukorwo ati ni umwe wa andu aria marakoragwo makinyabara riboti cia uria thariko cia Baragoi ikoretwo igitabanio matuko ma ica ikuhi. Atatu aya maraikirio ngono ari ta njira ya gukorwo kuringana na gatheti ino na ni iraririria na kinyira uga ati aratu maraikitio ngono muno makiria gukirikana ati kwa gukorwo ni maragiritanio na maundu megie mutaratara uria uraharirio ni thirikari na uria muthia utanakorwo ukiona utheri thiini wa bunge ya Senate ona thengia gukorwo mehutitio. Atatu aya kana gatheti ino gitari na kinyira uga kuhutia kwa aya aratu kuratigite senator aria marareganaga na mutaratara uyu mari 22 thutha wa senators aya aria marari 25 gukorwo macuruhuritwo. Ona gukirira uguo Senate ndinahota gukorwo ikinyaniria wiguithanio iguru rigie direct ino
muno makeria kuona ati mutaratara uyu ngiratigirire seneta Mario 22 hari 22 na ogwo kwagithia kienekana hinya makeria riendekithia rirandikithitio ria gwika mugaruruku hari mutaratara uyu wa ugai wa kigena na uria kurehete kieji muti bururi-ini. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria na kinyi ũrĩa senators aya erĩ arĩa nĩ Cleophas Malala ũndũ ũmwe na Christopher Lagat mangĩrakorirwo magĩcukĩrwo kura ciao nĩ senators ya gũthukio kuria mutaratara uyu urathaganĩtio kuria Naomi Chiyonga ũndũ ũmwe na Gertrude Musuruve mararĩ makorwo magĩikia kura handũ ha Senator Cleophas Malala kana nĩ rĩa ĩgĩtagwo delegation kana all count tondũ mutaratara uyu ũngĩrakorirwo ũgĩcukĩrwo kura nĩ senators arĩa athure arĩ ta count kana nĩ delegation huko nake Senator Alice Mirigo agĩikia kura handũ ha Senator Christopher Lagat. Ora ukirira uguo senators aya aria manatogoregwo ni Sakaja kana ni Johnson Sakaja ni marerikana ati ni marakungirie wararu na ona ukorwo makiandika direct thiini kuri senator kana kuri speaker nwe Kenneth Lusaka kuria maramwirire akorwo agitua itua ria kana undu uyu ni wagiriire na senators aya ni marakoretwo mandikite marũa ma ukorwo makirigana na undu uyu. Haha niho speaker Kenneth Lusaka ararutire watho wa ati senators aya guthukio matingĩrũgamĩrĩra senators aya athure erĩ ni Cleophas Malala na Christopher Lagat onao ni mararĩkĩtie gũkorwo megutĩtie rĩendekithia rĩrĩa rĩarĩ hau kabere aya makorwo magĩcuka kura handũ hao. Haha rĩu niho kambi ĩrĩa ĩrakoragwo ĩgĩtongorio nĩ senator wa Murang'a nĩwe Irungu Kang'ata o ũndũ ũmwe na senator wa kũrĩa Siaya James Orengo maronire matirarĩ na ũhoti ũngĩ wa gũkorwo magĩtwarithia na mbere ndereti ĩno na haha rĩu kũrambĩkwo ndereti ĩgiĩ ũiguano. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria na kinyi ciĩgiĩ ũrĩa mũtaratara ũyũ ũrathaganĩtio wa ũikia wa ngono wa senators aya atatũ ũrĩa ta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩagagia ndereti ĩrĩa ĩrarĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mbunge. Ngathĩti ĩno naho karatathi namba 4 nĩ ĩrauga atĩ Ed Insight for revenue impasse as team form to seek a way out. Ngathĩti ĩno ĩkĩarĩrĩria na kinyi hwaĩ wa iro na thengia wa ndirama ici ciothe irarĩ mũthenya wa ire thĩinĩ wa ikaro gĩa Senate. Muthia kamiti ya mwanya ya memba 12 nĩ ĩrakorirwo ĩkĩũmbwo arĩ ta njĩra ya gũkorwo ĩgĩcarania na kĩhonia kĩrĩa kĩgĩmainie na kĩnjimũtĩ gĩkĩ kĩrehetwo nĩ ndereti ĩno ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gũkũ rĩu senator wa kũrĩa mwena wa Bungoma nĩwe Moses Masika Wetangula marĩ na mũnene Johnson Sakaja magĩikara thĩinĩ wa kamiti ĩno mahana ta ikarĩri gĩtĩ. Angĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa kamiti ĩno nĩ Senator Stewart Mazayo, Senator Kipchumba Murkomen, Senator Mutula Kalonzo Jr., Susan Kehika, Samson Cherargei, Moses Kajwang', John Kenywa, Dama Orekino ũndũ ũmwe na Annual Loitiptip. Ngathĩti ĩno ĩkĩaria kamiti ĩno irakorirwo ĩkĩũmbwo ndagĩka ya mũthia thutha wa senators na mũno arĩa maranyitaga mũtaratara wa ũgarũri kana wa kĩgĩna thĩinĩ wa mbunge ya Senate kuona atĩ gũtirarĩ na kamweneni kĩagie kĩhonia kĩgĩmaine na ndũgũmano ĩno. Senator kũringana na Senator James Orengo na ũrĩa warĩtie haha arauga atĩ manethire gacira gaka arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ metha kĩhonia kĩgĩmainie na ndirama iria ikoretwo ithiũrũrũkĩirie mũtaratara wĩ thĩinĩ wa mbunge. Akĩaria thutha wa kamiti ĩno gũkorwo ĩkĩũmbwo senator kana mũtongoria wa rĩngĩ nĩwe Samuel Pogisho nĩarerire senators aya matigakorwo magĩte gĩikaro kĩa mwanya kĩa mbunge ya Senate gũtarĩ kũrakinyanĩrio ũiguithanio thĩinĩ wa kamiti ĩno na thutha ũcio kamũkũnji ya mbunge ĩkorwo ĩgĩtĩkanĩria na mendekithio marĩa magakorwo thĩinĩ wa riboti ĩno. Ngathĩti ĩno gũcoka mwena ngathĩti ĩno ĩkĩaria na kinyi nĩ ĩrauga atĩ mũtaratara ũyũ ũrethirwo arĩ ta gacĩra ga kũnina ndũgũmano ĩrĩa ĩrakoretwo ho ĩgĩmainie na mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩendekithio wĩgiĩ ũgai ũyũ wa kĩgĩna ciĩgiĩ ndereti ya Senate ũndũ ũmwe na masenators na arĩa marakoretwo maikĩtio ngono mũthenya wa ira nĩguo cikora na wari karatathi namba 4 na karatathi namba 5 ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Gĩcoka karatathi namba 2 ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩrauga My Hair My Choice Student Petition Education Ministry. Rũgano rũrũ reke tũnjĩtĩkĩria ngorwo ngĩrũrikĩria na mũgeni ũrĩa ndĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩaria maũndũ megiĩ maine na mbeũ njĩthĩ na maũndũ megiĩ mawĩra na tondũ nĩ ohĩrĩirie harĩ maũndũ maya megiĩ ũgemu na maũndũ matiganĩte tũkorwo tũkĩrora riboti ĩno ĩgiĩ nĩkĩ arutwo mandĩkĩte irũa ya gũkorwo makĩũria ministry ya gĩthomo ĩkorwo ĩkĩmetĩkĩria makoragwo na njuĩrĩ rĩrĩa marĩ thĩinĩ wa macukuru. Petition ĩrĩa yaithanĩtwo nginyagia rĩu nĩ andũ 8,500 makĩenda tu wa indo kana irore 1,000
na magana matano tukuruhinyia thiini wa ikereka ritu ria keri ria tabarino ya Gikuyu TV rucini no thome rugano rwa mwanya hau rwa Mr Dennis Mwiti uria ni abitha wa borithi kuma kuria Meru GK prison kana njera-ini ya Meru na uria uratarire rugano rwake rwigie gukorwo akigarura muturire wake kuma gukorwo ari thiini wa rugio rwa unyui wa njohi nginya gukorwo ari mundu wigie gutungania mahunjio ni guthoma rugano rwake ni Dennis Mwiti arauga from the bar to pulpit my journey to sobriety nyokuruthoma hau na kinyi rugano ru rwigie uria Mwiti akoretwo agarurire muturire wake karatathi namba 5 ngathĩti-ĩno ya The Daily Nation. Law in Ford Kenya's officials expelled ni ciĩgiĩ kĩagago kĩrĩa kĩgũmĩire kĩama kĩa kĩũteti na kĩrĩa nĩ gĩa kerĩ guoka nĩ ũkũrũ bũrũri-inĩ kĩo kĩa Ford Kenya. Hau nĩ ũgũkora ngathĩti-ĩno ĩna rũgano kana ĩna mbica ya mũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩwe Moses Masika Wetangula. Gũkũ ngathĩti-ĩno ĩkiuga atĩ mũthia andũ arĩa marakoretwo maiyũkĩtie ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kũgerera Gacĩra ka Waru arĩ nĩ ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ na nĩwe mũmbunge wa Tongaren nĩwe Eseli Simiyu marĩ na mũruna wa Kadui nĩwe Wafula wa Mũnyinyi nĩ marakorirwo kana mũtaratara wĩgiĩ gũkorwo magĩikio nja thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ nĩ ũkinyanĩirio. Ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ ũtongoria mũnene wa kĩama gĩkĩ ũkinyanĩirie mĩtaratara ĩno arĩ thutha wa kamĩtĩ ĩgiĩ mĩtugo thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ gũkorwo ĩkinyanĩirie itua rĩa gũkorwo ĩkĩingatithia thutha wa gũkorwo makĩaga gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno. Kũringana na ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga atĩ kamĩtĩ ĩno makĩria mao nĩ ĩrakorirwo ĩgĩikia nja MCA wa gũthukio thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Busia nĩwe Cynthia Mutere. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrahinyia mũno kĩagago kĩrĩa gĩkoretwo gĩthiũrũrũkĩirie kĩama gĩkĩ kĩa Ford Kenya kana nĩkĩo gĩtagwo The Lion kĩrĩa thutha wakĩo gũkorwo kĩrĩ na mĩaho ĩrĩ mwaho ũmwe ũgĩtongorio nĩ Moses Masika Wetangula ũndũ ũmwe na Chris Wamalwa ũyũ ũngĩ ũgĩtongorio nĩ Eseli Simiyu ũndũ ũmwe na Wafula wa Mũnyinyi ũrĩa wa Mũnyinyi ararĩ akorwo akĩiyũkia mathaka ma ũtongoria wa kĩama gĩkĩ handũ ha Masika Wetangula. Ngathĩti ĩno rĩu ĩkĩarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ o ũndũ ũmwe na kĩagago kĩrĩa gĩkoretwo gĩcũkĩrĩirie kĩama gĩkĩ gũkorwo gĩkĩandĩkĩra mwandĩkithia wa ciamano Anne Nderitu marũa matathira megemainie na kĩagago kĩao. Ngathĩti ĩno rĩu ningĩ ĩkiuga atĩ rĩu kũronekana o hĩndĩ mbara yakorwo ĩkĩambĩrĩria mũno makĩria thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kũrĩa thutha ũyũ nake mũmbunge wa Eseli Simiyu augĩte atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna mahinya ma gũkorwo agĩmũikia nja thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ onawe no mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ rĩu ũndũ ũrĩa ũronania mbara thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ itigũthiraga ciakorwo igĩtĩra. Hau thĩ nĩ ũkuona riboti ciĩgiĩ Mudavadi Sikh outsider for ANC post. Ngathĩti ĩno rĩu nĩ ĩrauga atĩ kwĩna wĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa ANC. Ngathĩti ĩno ĩkĩhinyia mũno makĩria ĩrauga atĩ mũndũ ũrĩa rĩu ũretherwo wĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa ANC nĩ ũrĩa ũkũhota gũkorwo agĩtongoria thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ANC mũno makĩria thĩinĩ wa maũndũ megiĩ wandĩki thĩinĩ wa kĩama. Ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ Barack Muluka nĩ thutha Barack Muluka gũkorwo atigĩte ũtongoria wa kĩama gĩkĩ mũno makĩria gaturwa gaka kegiĩ gũkorwo agĩtongoria hana ta mwandĩki mũkarũ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga atĩ Mudavadi arerĩkana atĩ aretha outsider arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ agucĩrĩria ũnyiti mbaru wa kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa icigo ingĩ. Ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ Mudavadi arĩ na rĩciria gũkorwo akĩngutia kĩama gĩkĩ kũrĩ mbica ĩrĩa ĩrĩkanaga atĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩa Murembe Nation kana kiumĩte kũrĩa Baruhia ũndũ ũrĩa rĩu ũroneka atĩ Mudavadi agĩetha mũndũ wa nanja thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ arenda kũrehe ũthiũ wa kĩbũrũri thĩinĩ wa kĩama. No ũthome ici ciĩgiĩ ũreti na mũno makĩria ũreti wa ciama kĩama kĩa ANC ũndũ ũmwe na Ford Kenya karatathi namba 6. Karatathi namba 8 nĩ ciĩgiĩ COVID-19 na ũrĩa namba ya arigiti kana health workers ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩkĩongerereka mũno makĩria arĩa marathiĩ na mbere gũkua. Ũkinyithia rĩu ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ arigiti 16 nĩo mathereretio nĩ homa ĩno ya COVID-19 gũkũ nao arigiti 438 makĩrĩkana atĩ nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marĩ na homa ĩno. Hau thĩ hena rũgano rwa mwanya rwĩgiĩ daily positive cases declines as death on the rise. Nĩ ciĩgiĩ namba ya arwaru a COVID-19 nĩ gũkĩrĩkana atĩ rĩu nĩ cikoretwo igĩcokana thĩ thukũ igĩrĩ makĩanĩrĩra magana kana arwaru 200 mekĩndũ ũndũ ũrĩa ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ namba ici nĩ ikoretwo igĩcokana thĩ no nĩ ĩrauga guoya rĩu ũrĩa wĩ haha bũrũri-inĩ wa Kenya
nĩ wĩgiĩ wongerereku wa namba cia ikuũ. Karatathi namba 9 no ũthome ciĩgiĩ mahinda maritũ na marĩa andũ arĩa akũrũ makoretwo magĩtũngana namo mũno makĩria megiĩ na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Nĩ ũgũthoma ciĩgiĩ nyũmba ya wazee kũrĩa mwena wa Tondo, Mombasa County, na ĩrĩa rĩu ĩkoretwo ĩhana ĩhũkĩirwo mũno makĩria. Ũndũ ũyũ kana mbica ĩno ĩkĩrĩkana ĩrĩ thĩinĩ wa icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ciĩgiĩ Build Enemy Lines Between the Devil and the Deep Blue Sea, na ũthome ciĩgiĩ mbara cia kĩmbirarũ bũrũri-inĩ wa Kenya kana nĩyo KDF, o ũndũ ũmwe na ciĩgiĩ itoi cia Al-Shabab thĩinĩ wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Somalia, ũndũ ũrĩa ngathĩti ĩno ĩranĩrĩria na kinyi. Rũgano rũrũ rũgĩkĩrĩrwo ũritũ karatathi namba 10, ũndũ ũmwe na karatathi namba 11 na no ũthome nginyagia kũrĩa karatathi namba 12 nĩ ciĩgiĩ kĩagago kĩrĩa gĩtũngĩtie rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ mũno makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Lamu, mũno makĩria kumana na ũrĩa kĩagago gĩkĩ kĩa ũtoi wa kĩmabũrũri mũno makĩria kĩrehwo nĩ imaramari cia Al-Shabab gĩkoretwo kĩagagĩtie kaunti ya Lamu, ũndũ ũmwe na kaunti itiganĩte gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Mombasa kana gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ. Tukuma hau tuthiĩ ciĩgiĩ karatathi namba 14 nĩ ciĩgiĩ kĩagago kĩrĩa kĩgũmĩire mũmbunge wa Sirisia nĩwe John Waruke, ũkĩrĩkana atĩ ciũria ĩno irathiĩ na mbere gũkorwo ikĩũria ciĩgiĩ ũrĩa akorirwo agĩtũnganĩrio kĩoho gĩkĩ, o ũndũ ũmwe na faini ĩno ya igũrũ makĩria. Hau thĩ nĩ ũgũthoma ciĩgiĩ ministry ya ũgitĩri, ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu ĩgĩgathĩka mũtaratara wĩgiĩ kũnyabara maũndũ megiĩ ũtwarithia wa bodaboda arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩagithia kĩene maũndũ megiĩ ũtoi ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio igũrũ rĩgimainie na atwarithia aya a bodaboda. Karatathi namba 16 nĩ katuni. Haha nĩ gũkora katuni ka mwanya. Katuni gaka kena ing'ang'i igĩrĩ. Kĩng'ang'i kĩa mbere kĩ mwena wa mũtho kĩronekana gĩkuĩte kana gĩtigarĩtie o kĩongo tu kĩa James Orengo, o ũndũ ũmwe na Ledama Orekina. Kĩng'ang'i gĩkĩ kĩngĩ kĩ mwena ũyũ ũngĩ kĩronekana gĩtigĩtie kana he ciongo cia andũ ana ciumĩte. Gĩtigĩtie kĩongo gĩa seneta wa kũrĩa Nandi nĩ Samson Cherargei, seneta wa kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi nĩwe Kithure Kindiki, seneta wa Nairobi nĩwe Johnson Sakaja, ũndũ ũmwe na seneta wa Elgeyo Marakwet nĩwe Kipchumba Murkomen. Gatheti ĩno harĩa hena maandĩko ĩrauga when the government is done eating its own, guess who will be on the menu next? Nĩ kĩũria ĩroria atĩrĩrĩ, wona thirikari yarĩkia gũkorwo ĩkĩrĩa arĩa nĩo ayo rĩ, hihi we ũreciria nũ gũkorwo arĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa gũkorwo nake akĩrũmĩrĩra o gaciro gaka? Na ngwĩciria nĩkĩo ing'ang'i ici irakĩrĩrĩria na mbica haha ikauga Orengo atigĩtio kĩongo na Ledama Orekina, aya angĩ nao a mwena wa Jubilee matigĩtio kĩongo. Na njĩra nguhĩ irauga atĩ wona yarĩkia kũrĩa ciana ciayo kũringana na mũtaratara ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mbunge na kĩagago kĩrĩa kĩarĩ na senators aratũ mũthenya wa ira erĩ a kĩama kĩa Jubilee ĩkũhũkĩra aya angĩ nĩ a mũng'ethanĩro. Mĩario ĩno ĩkĩrĩ mũthenya wa ira mũno makĩria na njĩra ya warie nĩ Senator Kipchumba Murkomen. Gatheti ĩno tũtigũthoma maũndũ maingĩ, no ũthome ciĩgiĩ mbura ĩrĩa ĩrehete kĩagago thĩinĩ wa kaunti ya Baringo na gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra iria rĩrĩa Baringo riunĩte na gũtiga kĩagago, o ũndũ ũmwe na thĩna mũno makĩria wĩgiĩ warahu wa maĩ harĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie iria rĩrĩ rĩa kaunti ĩno ya Baringo. Ekarũgano ngũrũraga haha ngathĩti kana nguonete ngathĩti ĩno ya The Daily Nation, no tuĩka mathaa ndĩrerwo matirĩ mwena wakwa harĩ ngathĩti ĩno, na nĩko ngũrũraga kegiĩ thoko ya mĩtumba. Nĩatĩ rĩu andũ a mĩtumba kana andũ arĩa makorwo makĩendia thũgũrĩ ya mĩtumba nĩ maroria thirikari ĩkorwo ĩgĩtĩkĩria mũno makĩria ũrekereria hatarĩ kũrĩa marĩgu wĩgiĩ mĩtumba kana nguo iria ikoretwo ikwamĩte thĩinĩ wa kũrĩa port-inĩ ya Mombasa. Maugĩte thutha wa thirikari gũkorwo ĩgĩtĩkĩria maũndũ megiĩ mĩtumba gũkorwo magĩcokeria ona gũtuĩka na maũndũ megiĩ ũthingati wa matho. Ciĩgiĩ mathako nĩ gũkũmũrĩkĩra nĩ ihana-inĩ ciĩgiĩ Standard o ũndũ ũmwe na The Daily Nation. Tũkwamba gũikĩria na ngathĩti ya The Daily Nation hau no tũgĩcoke tũmũrĩke na njĩra ya ũkuhĩ mũno makĩria iria ciĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩkiuga na kinyi nĩ Senate under siege. Tũgĩcokeria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa kũmũrĩka na kũhinya marĩa me ngathĩti-inĩ. Athi na mbere gũkorwo gĩtũria kũgerera Gĩkũyũ Television nĩ harĩa Facebook. Tiga woni wako nĩ tũkorwo tũkĩũmũrĩka tũkĩrĩkĩrĩria ciĩgiĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ haraya. Gĩkũyũ
Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu.